yuka tabarira inenge uhoro-ini wigie mburi tone tugire ati turi yuka twari uhoro wa mburi tora turariri uhoro wa ng'ombe muthenya wa umuthi no nyende kuhutia kaundu kamwe ke micii yothe nigetha hingure ruriri rwitu haria turenda kurira niguo na ngakihoya korwo no twitikire andu aria twina ugo wa gwika uguo turutane nigetha tutikae gute kindu giki ugituiria thiini wa nduriri-ini nyingi no nditire ruriri rwitu rwa Gikuyu niguo tondu ungithii ha Chiromo ukore andu aria marathomera na utuika ni njui turutite wira munene muno horo-ini ucio ri athuri a kiama no mararuta wira ucio ri ni uguthie kundu kungi ukore mburi ringi no yohagirirwo iguru igithinjwo na kuoherera iguru ti kuo thina tate tutirutitwo ni maithe maitu guthinjaga mburi ate mburi irathinjwo curitio kana irathinjwo itekurutwo ciega tondu kiria twagirwo kurana ni agiko mburi yo ni kuheo kuhetwo ri mundu gukuhete okumunengera ki maundu ma mothe ni mutaratara witu kumanagia na hau ngo ni atumia ri nyama iria ire cia atumia ni iriku mutumia wa mwena mucie nyama ciake iho ngo ni atumia aciangia nyumba yo kana iru ake ri nao mena nyama ciake kumanagia na hau ri agiko mutumia ni muthoni ri kwi nyama iria wagirwo uko kimuhe no he nyama iria utagirwo ukorwo kimuhe kumanagia na hau ni hari na nyama icia nake ogo ni iritu na uhe nyama iria makorwo makiheo agiko ni ciana nacio he nyama iria magirwo uko makiheo ona gutuika muthenya wa umuthi andu ni makigeragia muno gukihura uhoro wigie witikio gakihura unduire ri tari kwa muhiano Kairu mutumia uria uguciarire mutumia waku ri the mother in law kana ni nyina wa mutumia waku maituguo cio muthoni guo ri we ndungithii uingire handu utuike ati mukurianira nyama ya guoko nake tondu nyama yo ya guoko ni nyama ya wendo iyo ni nyama ya wendo we ndungithinja gwaku unengere the mother in law kana tondu maituguo mucio muthoni guo ni auma gwaku ri umunengere nyama ya ngerima tondu nyama yo hena meaning yayo nigetha umunengere na riu wona waruthiriria uguo ukona atiriri mundu no nengere mundu nyama kana no uhe mundu nyama utekwenda kumenya meaning yayo na tari wona ndaruthiriria muthenya wa umuthi ukona nyama cireagwo guo cire iringitwo kiundutho na irarongorerio itirendwo igongona no undu uria umakagia muno thiini witu ni atiriri ati nyama ici ona ciareyo cire kiundutho guo ri kiria ikwendagwo gitikae kuoneka ri ni kironeka niguo ona twi thiini wa maundu maria mothe turenda kuga itirarehe maundu maria iciendagwo nigetha ndukarie no ndugeke o uri no kironeka uguo ni kuga atiriri na njira nguhi Kairu ri ingienda kuga reka turute njiarwa maundu mamwe twagirwo uko tugitura tugitira kwa muhiano ungithinja mburi ri utuike ni wathinja mburi na ndungihota kuruta ngatari utuike ndungihota kuruta ngingo ri utuike ndungihota kuruta ciega igiri ri utuike ndungihota kuruta moko meri ri utuike ndungihota tondu urendwo urute nyama 15 utuike ndungihota kuruta kindu gigwitwo ciega igiri ri ucoke utuike ndungihota kuruta mukua tuhuri mburi yo ndungihota kumiruta rucuthi ri ndungihota kuruta honge igiri ri ndungihota kuruta maguru meri ri na mburi iria ni urabatara uriruta githuri ri uguo ni kuganya mburi yo ndurihota kumigaya niguo tondu ni uregire kumiruta uria yagirire kungikinya ati mburi yo ni wa miharuka thiini wa nda yayo ri no wona waharuka nda ndungihota gukurana ati ni kuri wei waharuka ndungimenya ati ni kuri rwariungu ndungihota kumenya ni kuri habaya ndungihota kumenya ni kuri mara watua kumiria mara ndungihota gukurana thiini wa mara mau ni mari ruoya ni mari tama na ni mari gitungo uguo umatuira mutura
uri orona riu ukona ithuĩ turenina no turenina kahora undu tuturamenya ni kwenina turenina niguo uguo ende turenina to unduire wiki turanina turanina nginya mwitio witu tondu ngiuma haha thie he mukabi ni ngukora akihehia nyama nowe ndarahehia nyama undu ungi na ni ngwenda uri ruthiriria ona ngoro ni thiini wa documentary cio kabi hindi ya maruta magongona mao wone uria marutaga ndego icio cia wona matua kuona ndego yo kano mamionaga kano mamenyitete ndire muhindo no ni mahota kumiona kano kumiona kano ni kumitheca haha ndikuohwo ndire kuohwo igacoka wona yeka uguo ni marahota kumitema makaruta rua na wona matema mugumo thakame yothe kagwa hau makanyua thakame yo no gutire mundu urona ta mareka uru niguo nona aracio wona matua kuhihia nyama cio ni marahihia na ni makuraine nyama ino igwikwo taru muthenya wa muthi na ntwirigita gukorwo tukiaria na muthuri ungi handu hangi tukorania uhoro wa murote ukona irugo icio ciathire ku ugi uyu wothe wa gutuithania nyama ri twirigite kwaria na athuri aniaru hau makaugona matiui riria merigite kuona ndegwa kana ng'ombe igithinjwo na njira ya unduire no ucio niguo undu uria wekagwo ni athuri hindi ciothe na ni moya ati wona yatua guthinjwo ino irithinjwo ni kuri nyama ici nicio ciribatarania ino niyo mitangi ino niyo mirote ino niyo itina ria kiugo mburiyo ng'ombe yo ni thinjanie uria yagiriire na wona ndaruthiriria ngona uhoro-ini wigi uthinjire ona utuika ni ukirite muno ungiringithanio na matuko turari ho ri no ngaruthiriria ngona ni hari na kaundu karathie gatari kega ga kuingata andu aria nyinyi na niyo rucio rwitu mwena-ini wigie uthinji niguo to uguo wiki uhoro-ini wigie ugai wa nyama nigetha nyama irio ni andu aria magiriire gukorwo ni ene cio ri no muhaka nake uria uguthinjite akorwo ni eguthinjite uria kwagiriire niguo na thina umwe wa mathina maria manene muno twina muhaha ri ni hĩndĩ tukwaria uhoro wa makengeto hĩndĩ tukwaria uhoro wa makengeto ri tondu rimwe ni ikengeto maingi ni makengeto hĩndĩ tukwaria uhoro wa makengeto tukorwo tukiuga atia tukorwo tukiuga atiriri ati no menye kuri na nyama ingi ta ngai na wona totua kwaria uhoro wa ngai turaria uhoro wa nyama iretwo ritwa rimwe na nyama ingi tondu he ngai iria ikaraga ni ndathie buciri na ndagithie kuria kwa muthoniwa hihi ni ndikigura kanyama ndathi ndakigura guoko kuria no tondu ndikiuma igongona hau ni he kugia thina hihi wa mbere hau ndikuga hena thina no itekuga hena thina he kaundu ingienda kurungerera we kwa muthoni guo ri
kuria Kairũ rutite mutumia ri we ukiinuka na rutundu rwa nyama Yodo giro igati okay hau ni hega na gukorwo nduraigua uria kurerwo ti kuga ndurarumo nyenja irima riu okay hau ni hega hau ni hega na ni ngatho muno muthikiriria ngwihoka ni guturanite hamwe na ithui o wega ni tabarira iria twendete muno mitugo na unduire wa mugikuyu na awatara twagikuriria ati umuthi ni tugukorwo tugicokia ciuria ni twakira muno tondu wa mwambiririo cio twakirikia gukimenya ni wega we muthuri gwaku mucii ni wega kimwana kiu giaku gigakimenya na gugithinja mburi iyo wega na mutugo wa gigikuyu wega gakimenya nyameno itagwo nyameno itagwo he nyama wa gwetanga hau mutarani witu ona mundu angicigwo ni kurigwo ni kikiu wa gweta murote wa gwe uguo indicio ciothe andu makuigwa tari thiomi tondu aingi matiui na ni gukorwo toguo uguo he mundu mukuru na ndoyo no ngimunengera mburi to ndangimenya guthinja uguo ni wega aciari ni wega ciana cicokio ona magithomaga githomo no wega gukimenya ati mundu mwana ucio no ukimutigire kaburi hau mucii hindi ria mugukithinja gathinjwo na njira njega na mutaratara gagitigia guthinjwo ta nguku ona nguku ni ikire muthinjire ona we muthinjire muthinjire wayo na ni wega Kairũ kuga ona kuri athuri matangihota guthinja nguku ginya mburi nguku na muthuri ungi ona ndari athinjagwo akiona nguku iyo ona nguku iyo ndari ona nginya githinjwo we ona ndangiho anyita kahiu ni kuinaina na ni nyonaga angi nginya anyita kahiu akainaina ngwiciria ni uronete ga clip ka mwarabu
urarengire mburi ngingo anyiteirwo nĩ ihĩ ciake no wona waruthiriria magigi nĩ vivi uri ararenga naguo ri nacio ihĩ irarekia ri iratengerire gĩitaga thakame ndika nĩ uronete kanyamũ kahana ũguo gĩitaga nĩ mũthĩnjĩra wao ũcio ũcio nĩ mũthĩnjĩra wao rĩu ndĩrenda wone ĩgũthiĩ gwe no he kaũndũ kanene mũno karekĩka atĩ mbũri ĩyo ĩrathiĩ gĩitaga thakame kũu gwĩtagwo kũnyagia nĩ kũhurunja ĩrahurunja thakame no ĩrĩgũ no ĩrĩgwa no korwo mũthuri ũcio nĩ arahotete gũtema nginya akinyĩre mũgumo mũgumo nĩ ĩrĩa ĩtagwo na gĩthũngũ jaguar vein agikinyira mugumo mburi yo ekogwa rucinĩ ekogwa hau ekogwa rucinĩ ona ng'ombe no ng'ombe tariu wicirie ko ni ng'ombe ratemetwo uguo niguo ni kugera ngero ni kiethecagwo yonagwo kano ona wamiona kano ni wamituithania ni ngatho muno makiria njeke hu niwe guthinja nguku kana uri mutaratara uria huthagira ndikiwika niguo kibataraithie no nguku ndingi thinjaga igakiraki ni ngatho muno muthikiriria ni ngatho ni ndona ciuria ni nyingi muno guku mutarani bitu na tondu ni twamerire ni tugukorwo tukicokia ciurio mothe mahure thimu ni wega tukithie na mbere na mundu urite kiuria hakori atiriri ati ndahikanitie na mutumia agithie na kairitu ndatuite mami no ndiamenyithitie mama uria ndahoete irua uhoro wigi kihiko igikate tondu ndiraigua ta njohetwo ni kiundu maundu-ini ma kuhikania etagwo nywiro kuma kuria Nyahururu uria tungiuga hau Kairo na twira muthikiriria witu o wothe ni atiriri thina umwe wa mathina maria twina muthini wa rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ ni andu megutura metanaga muthuri na mutumia ngagwita mutumia nani nawe ukajita muthuri na tukagĩa ciana ila no gakoge kamwe kana twiri ni moikarania uma ni ati gutire miruru ikahatwo to ni mwarĩkanĩire mwe muthuri na mutumia na muciarĩire hamwe na onago muri kombori-inĩ ri muthuri ni aretikira ni gwake to ni arakiriha no thina uria munene muno wi haha thiini wa uhoro ni atiriri ihiko ici itoekaine ni aciarire ihiko icio cikorwo na kiuria ni tondu hinde kungikinya ati gataru kau murathie nako ni kagutha ihiga ri na mwaremwo ni guthie na mbere ri riu ni mwanjagiriria kwaria murenda kwaria ta mwe mucie no mutire thiini wa mucie koguo ri mwanake uyu haria uria ekite ri arauga nderite mama we no ndarahota gututhereria twire atiriri aciari ake o ni amerite uhoro wa muiritu uyu ahikitie aiko ni erite aciari ake ri ngona ni akinyitie marungo maria magiriire tondu na waciari ake nio mena uigiririki wa kwira mama wao no angikorwo nderite aciarire kana hihi akorwo ndakire na ithe mundu uria angikira uhoro wa kihiko giki ni mama weri riu hau atucokio haria turoiga ati ihiko icio thina uria munene muno uragia ri ni gukora ati giki ni kihiko na gutire muciari uwi koguo gakorwo gitire muciari uwi ri ni kiritarwo gitandugu tondu mukiuga tuikaranitie nawe miaka 10 ka tuikaranitie nawe miaka 5 ri muikaranagia kuguku gutari mundu ungi wanyu uwi na riu ni ngwiciria angoro ni kuri kiriti kiriku muno ri tareke huthira ruthiomi ruhuthu angoro ni kuri mutito muriku muno ri ukoragwo wi matauni maya tondu ngiciria uhoro wa micii iria thiini wa tauni ino ya Nairobi ri kana tauni iria ingi ri no umenye ati titheru no guture mundu no ri ongi miaka ona igana gutari kwamenyeka ati mundu ucio maturaga noyo tondu we niwe ugaga kuria thiaga na riu ni twagire kahinda kangi karitu muno tondu muiritu urio mwana ne waugane wake riu gukwira ne wake ukumwira ne wao uguo na njira nguhi ngiuga atiriri kiu kiramugia ri ni kiu ndiraririria uhoro wake ati ni aregire kwanika ni aregire kuiga kihiko kiu tondu aciari he hinya uria mahetwo ni Ngai wa kwaria kiugo iguru ria kihiko agikorwo ni muciari waku ri Kairo angikwendera uthie ugie thayo thiini wa kihiko kiu ri Ngai ekagira mukonde no angikorwo ndwerire muciari ri muciari ndari kiugo ariaria iguru ria kihiko kiriko koguo ri he handu harendwo he murango urendwo uhingwo wa uru na uri uhingite ndaheirwo kanya ga kuhinga koguo no nginya uingerie uru niguo riu koguo ni acoke kwi muciari uria akimwira atiri ni ndari mutumia angite nigetha akimurie wagire mutumia na ndunjire niki mutumia thie wethe thie ucokere mama we nake ni egwathwo
gwithamiri ciganite kwira mama we thiugira mutumia ucio wahikitie thiuhikie mutumia ungi tondu niwe uhengeretwo murango ucio nigetha auhinge kana auhingure nä ngatho må no makä hena må ndå gwä two Sabi aroria atä rä rä tatwä re thai ä koragwo ä kä mina ä kiuga atä a å horo wä giä thai thathaia Ngai kana thai atä ä koragwo ä kiuga ndärenda gwiciria ti Cabe wa Mbui tondu Cabe nä må ndå ngä nä ohegeirie å horo å yå na nä maitå ndiendaga kå må tengåra no tondå rä twa no rä gä korwo na andå aingä reke tå gä cokerie nä irä tu å cio ragä two Cabe kuga thai ndagä ka-inä ä no kiu nikio kiugo kimwe gya ciugo iria ingiuga irahuthirwo uru muno thai ti thayo thai ti thayo no thai ni kiugo kiumanite na guthathaia na guthathaia ni gutugiria gutugiria ni gutugiria hindi ra mundu atugiria tareke nguhe ngerekano ya themena itagwo Sarafina heka iritu keho gakuhi gakoragwo kena mugambo uria twitaga wa guthanduka gakorwo kagucitie muno guthanduka kuria gathanduka gagatugiria uguo iguaga gitugiria uguo niguo muthuri mugongoni agire gukorwo agithanduka ciugo thai agucururukitie thai thathaia Ngai thai riu akiaria uhoro wa utugiru ucio arenda kwaria uhoro wa kindu kihuana ni infinite na githungu uguo ni kindu gitaragia na muthia na nä ngwenda biå muthikiriria anyite wega ciugo ici ndiraria atä hä ndä ä rä a å raria å horo wa thai rä ti kiugo kimwe kiagire gukorwo gi mukonokono wa utugiru ucio ukaria uhoro wa gutugiria kuu ta kurathie we niwe urahuma utari urarikia kiugo thai haria kiri nikio gikagirwo thai iyo igekirwo a nyingi haria egukinyia kayo gake ni uhekagirwo agucururukitie nigetha na waya angi makamukiria uguo hena gukuya na kwamukiria uguo ndungihuthira thai iri Ngai tondu ni njui hau niho arenda kuria ndungihuthira thai iri Ngai thai ndiagirire gukorwo ikihuthirwo iri Ngai iri Ngai thai yagire gukorwo iri ya kuhuthirwo ya kwarahura ya kwarahura na kwarahura no kwarahure rurikirinde kwarahura no kwarahure Ngai tondu tikuga Ngai ni akomaga no hinde wa huti oguo ri wa huti thai iyo na wacokera ringi na wacokera ringi ri inyuothe ni kunyitanira muranyitanira tondu uroiga oguo nake uyu ungi akamukiria no kiugo kienyewe gikirugameire gutugiria nä ngatho nä wiguaga uguo ndukiagiririo gukorwo ndage gukorwo handu gakuria ni thai kana thai irongoragirio mwene yo nä ngatho muno makiria he mundu uretwo atiriri mundu gwitwo Harrison kuma Kabete Kiambu ndakuona ra njira irekio program nä ngatho muno mundu gwitwo Kamau ena ikuru aroria atiriri thayo mutarani angikorwo mundu ndari mama angitwarira ihwa mami maciaritwo mari airitu atheri gutire mundu utari mama we no ni kuri na meciria mau mena muthuri ucio ma ati tondu mamu wanyu matiaciaritwo na mwanake ri riu geciria we nduri mama no gikuo gikorwo kiganitie mama maita meri he mama uria moimite ndemwe na mamu wanyu na he mama ungi witagwo ni gikuyu wa Kiahu-ini kuga wa Kiahu-ini ni kuga atiriri mama maciaritwo na mamu wanyu ri niwe twitana githungu a brother, a real brother to your mother no ni kuri na mama ungi wagire gwitwo either step brother kana cousin ni mamu wanyu acieri ucio retwo cousin ri uguo ni kuga ni muru wa ithe na mamu wanyu na twahuthira kiugo kiu muru wa ithe ri ni kuga no makorwo ni ithe omwe no ti anyina omwe ucio ni mama wa Kiahu-ini na niwe okuhiriirie muno wona twauma angikorwo ithe wao ari na atumia eri kana atatu kana atano ri acio othe ni mama aku no ni mama Kiahu-ini uguo angikorwo muthuri ucio ari na atumia eri mutumia uyu umwe ciana we ndagire kahi ihe cia muiru eri ni mama we wa ciana
cia airetu oyo utagire kahi na nio maretwo mama akia hoine angikorwo ari na mutumia omwe ri guka we ri uria waciarite mamu wao ri ni ari na muru wa nyina kana ni ari na muru wa ithe ciana icio iciaritwo ni guka we ri acio ni cousins a mamu wao acio cousins a mamu wao ri na nio metagwo agendia ithe ri aria aithe aguka aria ne wagendia guka we ri then uguo ni kuga acio nao ni mama akia hoine kuguo nduri hindi ungiaga wage biu mama tondu bracket ya mama ni njarie muno niguo ndagiaga gwa gutwara ena bracket njarie muno ya mama nĩ ngatho he mundu gwitwo matu ni matu ka mukami kuma Nyandarua kwa haraka kiria giakwa ni mundu ni ni mundu ni agirire kuracia mbere ya brother yake uria mukuru angikorwo nginya mutumia ndari ni wega hihi ekure Nyandarua kungikinya muru wanyu kwa uria mukuru gugukira ndari na mutumia ri nawe wina mutumia ri ndungiaga kuracia na gitumi ki haha tondu muru wanyu kwa angikaga kugurana ti kuga ndukagurana na namba igiri twagire uko tukiruthiriria gikuyu uria giekaga kimerera-ini gikuyu mundu ndaneangwo muiritu acoke athie kuka kuriha kana oke kurehe ruracio gikuyu ruracio ni ruo rwatongoragia kihiko ni guthie guokire o muthungu oka maundu makigaruruka tugikora ati riu kihiko nikio gitongoragia ruracio no kimerera gitu ruracio ni ruo rwatongoragia kihiko na nikio gikuyu ugaga ati kwaga mburi ni kuo kwaga muka tondu utakire mburi ri ugukiruta kumuka na gutire mundu wako ne mwari utamunete ruracio riu ri angikorwo kiu nikio gitumi ri na tungihuthira ugi ucio tungiuga atiriri kimerera-ini gikuyu muru wanyu kwangia kiagire kugia na wendo wa kugia muka ri kana gukorwo ni tondu wa gitumio giothe de no hoti wa kugia muka tondu uhoti to wa muhuko ri uguo ni kuga mware wanyu kwa muru wanyu kwa ndangikua haringi no angikorwo nieka oguo ri uririkane mwene uthoni wanyu inyuothe ni baba wanyu na baba wanyu indiria athie uthoni waku we na niwe munyinyi atuaga muruwe uria mukuru kiugo onogoro ni maituguo onogoro no tondu maituguo nake no kwaria tarearia no niwe uritwika wa gukirugama nigethe eti athuria nyumba aria meguka guthie mothoni macio uguo ni kuga muru wanyu kwa ngikorwo ndari na mutumia ri we ni uguthie no ni wega ukurane ati muru wanyu kwa ni wa mutua kiugo no nake ni atwikite kiugo niki ataragia na muka yangikorwo ari na muka nigucia hau ni to address uria utari na mutumia muru wa nyina uria mukuru ri na mutumia kuo ni guguthio no uria ni atwika kiugo aiko muru wanyu kwa ena mutumia na aciari meho na ni wega kuga aciari meho ndwagirire kuruga muru wanyu kwa uria mukuru angikorwo ena muka tondu uthoni ucio waku no ngone wararuta mburi ri mwene uthoni ni aciari aku na nio mariuka gwetha mundu uria aria handu-ini hao koguo mwene uthoni ni aciari na aciari ni mathie uthoni wa uria munyinyi matigite uthoni wa uria mukuru uguo ni matua uria mukuru kiugo ki uria munyinyi ni tondu uria munyinyi eno na ucio ugu niguo wihurite thiini wa ruriri-ini rwa gikuyu koguo twigekaga gutwika ciugo na maundu maingi muno na kwi maundu maingi muno tungiaririria megie mitugo iria tureka o muthenya na nikio tuthiete tutonyereire mauru-ini tondu twikaga ni ruthiomi ruria ngwirire gutiramakania kana ni uraruigua uma ni ati ni ruroneka tareke ndikiririe karugano gaka njuge atiriri Kairo uthoni wona wakinya hau ri wona wa uthie no nginya uritua murugu uria kiugo no uria kwagire gwikwo ri uthoni uria ni uthie wa mbuo tondu ni woria mukuru nigetha uhote guthie woyo wake ri ukuhota kwikiriria na tondu mothoni meri ni we ndongoria ya mothoni meri ndingi expect mwanaka wakwa thiini wothoni wake ni we guthi kwiyambira uthoni ni ninjagire guthi kwa bothoni wake ndamba uthoni wake njoke nyambe uthoni wa uyu koguo ni ndiratua mwana uyu kiugo ni tondu wa kurega guthi kwa bothoni wake koguo njagire kwamba nake mwana uria wakwa tondu ni athire ita ni athire gutahari
oke arehe mbũri iria tahire itongorio nĩ ciakwa agemuka niĩ thinyambe ũthoni wa ũyũ mũkũrũ na tondũ we ndarĩ mbũri rĩ atigwo na thirĩ no nĩ nyambĩte ũthoni yes haha akikorwo ndarĩ na mũtumia na ndarĩ na ndariri hau ndakiuga hau ndakũhingĩrĩirie no nĩ atuĩkĩte kĩũgũ we nĩ atuĩte already kĩũgũ no ndakũhingĩrĩirie nĩ ngatho hena mũndũ ũgwĩtwo Merrick Joseph aroria atĩrĩrĩ my question is in Kikuyu do dream have meaning for example dream being a nurse what does that mean iroto nĩ ikoragwo na ũndũ irauga Gĩkũyũ-inĩ iroto ti Gĩkũyũ-inĩ thĩinĩ wa ũtuĩria ũrĩa wothe ndaneka rĩ Ngai nĩ aragia na andũ na njĩra cia iroto na ti andũ othe mũndũ arotaga ndũmĩrĩri ĩgakinya na kĩrĩa gĩtũmaga iroto andũ aingĩ tũremwo nĩ ndauga tũremwo tona nĩ kĩrĩ mũndũ rĩ mũndũ aremwo nĩ gũtaũra kĩrĩa kĩrahuanĩka thĩinĩ wa iroto rĩ iroto irigaga nĩ tondũ tuoyaga kĩroto ũrĩa kĩrĩ ukarota ukĩrĩa nyama tombo waku ugakwĩra nĩ nyama ũrarĩa ukoya kĩroto kĩu na face value kihuana atia kiroiga atia niki wona no korwo no uhote kugĩa na ũrikĩru wa ndona gĩkĩ kuhuanaga ũrĩ nĩ ũkũgĩa na ndũmĩrĩri na ngora kũheana ngerekano na maitũ mũnjiari angĩarotire handũ irua-inĩ rĩ we nĩ amenyaga he handũ ekũigua kwĩna mũtino angĩarotire handũ irua-inĩ we nĩ amenyaga angĩrota handũ ndĩa-inĩ ya nyama rĩ nĩ gĩkuũ gũkũgĩa no na we nĩ arĩkĩtie kũnyitana na mũmũmbi na agakũrana heagwo ndũmĩrĩri ĩno na njĩra ĩno ũguo nĩguo kĩroto kĩagĩrĩire atĩ we nĩ ũĩ wona wonio kĩroto ndũmĩrĩri ũkoragwo wĩ ũngĩ koguo Ngai nĩ aragia na andũ na njĩra cia iroto na kũrĩ andũ arĩa mathomaga ikũnjo rĩ ũguo nĩguo Saũlũ oigaga thĩinĩ wa Samueli wa mbere 28 harĩa kamũhari-inĩ ga 3 ũguo nĩguo Saũlũ oigaga atĩ nĩ ageretie Ngai arie nake na iroto Urimu na Thumimu akamũkirĩra tondũ Ngai nĩ aragia na mũndũ na iroto na ti Gĩkũyũ ndũrĩrĩ ciothe ũmbi-inĩ wa Ngai wothe Ngai nĩ aragia na andũ na njĩra ya iroto thĩna nĩ gũtaũra ona nĩkĩo tũheagwo ũhoro wa Jusufu nĩ tũheagwo ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Firaũni ũrĩa arotire akĩona ng'ombe 7 gũtaũra iroto iria nĩ kuo thĩna nĩkĩo Jusufu arabatara gũka oige ng'ombe ici noru rĩ na ciamerio nĩ ng'ombe hĩnju rĩ ciuma hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ-rĩ iroiga kũrota nĩ ũrotaga igũtaũkĩrwo kĩrĩa ũrarota nĩkĩ hau nĩho rũgano rũkoragwo na gũtaũkĩrwo rĩ nĩ niĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩmenya ũrĩa ngũtaũkĩrwo kana nĩ kũrĩ nake mũtaũri njagĩrĩirwo gũthiĩ kwĩ mũtaũri andaũrĩre ndotirio ũũ nĩ tondũ wa mbere kwĩ mũndũ ũtaũkagĩrwo toguo aigua ndakwĩra kwĩ mũndũ ũtaũkagĩrwo iroto ndarota ũũ nĩ ndataũkĩrwo tondũ nĩ ndũmĩrĩri ndaheo gwĩka ũkũheagwo ndũmĩrĩri yaku rĩ ndũkũheagwo ndũmĩrĩri ya rũrĩrĩ kana ndũkũheagwo ndũmĩrĩri ya mũndũ rĩ Ngai na ũũgĩ wake na ũkinyanĩru wake rĩ no akũhe njĩra ya gũgũtaũkagĩra ũgataũkĩrwo ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkwĩragwo ona no mũkorwo mũbanganĩte na mũndũ mũrĩkanĩire nĩ mũkaroka rũciũ gũthiĩ handũ aheo kĩoneki kana aheo kĩroto ũtukũ wone rũciũ nĩ arũgamia tondũ nĩ ataũkĩrwo nĩkĩ kwĩragwo koguo no ũgĩe na mũndũ ũgũgũtaũrĩra na no ũhote gũtaũkĩrwo kũringana na harĩa ũkinyĩtio na Kairu na nĩ wega nĩ njũĩ kũrĩ na andũ ogĩ rĩ nĩ twaragio ũhoro wa spirituality before religion mbere ya ũndini ũkĩte rĩ Ngai aragia atĩa na rũrĩrĩ na ndũrĩrĩ ngũrani he ũndũ akinyanagĩria nacio akinyanagĩria na ndũrĩrĩ atĩa mbere ya ndini ciũkĩte nĩ njiguaga he mũndũ ũngĩrota rĩngĩ akĩrĩa nyama ũtoguo uga akorwo atĩ nĩ gĩkuũ kana ũkaigua atĩ arotire handũ gĩkeno-inĩ ũhiki-inĩ akona nĩ amaka nĩ gũkorwo nĩ mathiko anga nĩ gĩkuũ na no igwo mohiki nĩ ngatho nĩ wega kwĩiguithania ĩna mũkũmbi nĩgetha ũgakĩrotaga iroto njega na ũgakĩmenya ũtaũku wacio etiguo he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ haha kuma Laikipia aroria how to get blessings from uncle ũingĩamũkĩra kĩrathimo atĩa kuma kũrĩ mama wa mbere ngwenda kuga atĩrĩrĩ twambe tũiguithanie kĩhumo kĩa irathimo ciothe gĩkoragwo kĩ Ngai nĩguo tondũ nĩ wega kũhe mũndũ mũtaratara ũcio
na njokere ringi na ngwaria ndeto gitaũ njuge kihumo kia irathimo ciothe gikorwo ki Ngai Ngai niwe urathimaga mundu na niwe wikagira mukonde irumi niwe wikagira mukonde irumi kuguo nigetha ukagia na kirumi kuma he mundu ri Ngai niwe wikagira mukonde ciugo iria kana marakara maria mundu ekurakara Ngai niwe wikagira mukonde ciugo iria mundu egukwira cia gukurathima uguo kihumo kia irathimo ciothe ni Ngai no Ngai agikurathima ri agakorwo aigiriire kirathimo kia muthemba muna kuri mundu wa muthemba muna na nigwiciria hau ni ndahota gutandamura wega mundu gwitwo Kairu ati hindi Ngai arenda gukurathima ri akaigirira kirathimo kia muthemba muna kuri mundu muna na gatagati-ini ka irathimo iria Ngai akoragwo akirathima mundu ri agakorwo aigiriire irathimo cia muthemba muna kwi mama riu nake mama ri ndakoragwo arongoreirio ugikinya handu hakwa hukana nigetha ukagia mucii mahukaniro maku nigetha ume wana uingire ugima-ini ri hau niho mama akoragwo aigitwo ni Ngai nigetha ari kurekereria kirathimo kiriku kiu na tiwe ukoragwo nakio gikoragwo na Ngai mama ni kunewanea aneagwo kuguo mama akoragwo ehokeirwo arathime ciana icio ciothe imwitaga mama hindira iratiga irauma wana-ini cingire ugima-ini nawe ni tondu wa gwika uguo ri riu gatagati-ini kau kamehaririria mau niko twagirwo uko tukiaria uhoro wako twariririe tuge atiriri ciana cia Gikuyu ni kuri maruri maria igukorwo mama akiona agakurana ati ti theru ciana riu ni irauma wana-ini cingire ugima-ini ongoro ni matu maria itonyetwo ri mama arikia kuona uguo ri nigetha arekie tondu ni ehokeirwo ni anyitite kirathimo na guoko uguo ndanyita ibuku riri ri akirwo nigetha urekie kirathimo giki ri tathie woe mburiria kuguo he kiria anyitite na moko we anengerirwo ni Ngai kirathimo na moko make akirwo nigetha urekie kirathimo giki ri thie haria he mwaro wa nyukwa uige kirathimo woe mburi niguo kuguo we ucoke na mburi utige kirathimo haha niho turoiga atiriri hindi ria mama atari ararekia kiria gwete ri na gutire mundu utigaga ndunginyita indo igiri ndunginyita mburi no nyite kirathimo urenda urekie kindu kimwe nigetha woe giki kingi wona woya ri Kenya benjuge undu umwe andu aingi hau niho turanagiria mama no munengere mbeca ni kuri formula ya kuhuthira mbeca no ndagika-ini ino tukauga atiriri wona wahuthire yo ri tutiri ugwati-ini wa mbeca twi ugwati-ini wa muoyo nikio turenda kindu ki muoyo turenda thakame turenda uciari uguo turenda kindu ki muoyo mbeca iria itire muoyo na ngikorwo ni ciarehe mukana he uria gukiagire gwikwo riu haha mama arendwo athie oe ti atwarirwo athie oe no nake mama ni ararega guthi kuoya nake uria ni athethukire ni arenda kirathimo kiu nikio kiratuma oe maguru athie kwi mama nake mama amukora ri akanyita kirathimo akanjiriria kuria ciuria na we agwete kirathimo uguo ri kwihokerwo kuria ekwihokeirwo kirathimo kiu ri nake akanjiriria gukorwo atari mwihokeku kamuria no amwira murehe no uramwirire ndirenda ngika nona akarega kurekia tondu arona ni giake niwe wina kio no kina Ngai na kiu nikio kiratuma ona andu amwe na matotwarite kwa mama ni arathime ona matathiite kwi arathime na tutingiuga ati no urathimirwo tu ni guthie tondu kirathimo kiumaga kuri Ngai ni twanyitana no ni wega gukurana ati nake mama anyitite kirathimo kiria ndari kindu kingi akoya tondu anyitite kirathimo na ni arendwo akirekie ona kianeane nigetha amukire no nake na gwake riu ngwiciria mutaratara-ini ucio ri ni wega gukurana uguo tondu ni indo ngurani na makinya ngurani ni ngatho muno makiria muthikiriria nituthiite wega ni ngatho mundu gwitwo Kiuri wa Ruben wikuria Moro uranjira Kairu ngeithiria mutarani muno muno ni muthikiriria witu ari kuria Moro riu ni ngenda muthikiriria witu nawe uthie na mbere kamwira tuikia tuhuruke hanini
tuoe thimũ ĩmwe tu nigetha tucokerio kiũria kĩu na nigetha mũndũ ũgwĩtwo Nũngari oke nake nigetha agĩtũthomere mohoro na ngakĩona thimũ nĩ ciragĩũka o gũka. Yes, no mahore thimũ 0702171717 nĩ ndĩrĩkĩtie kũhingũrĩra raini ya mũndũ ũgwĩtwo Kairũ. Twambe tuoe thimũ oro ĩmwe tu ya gũkorwo tũkĩoya kĩũria 0702171717 na nyingĩ ũngĩkorwo na kĩũria kĩngĩ no ũingĩre kũrĩa kwa WhatsApp ũragie kĩũria harĩa ũguo ha ũndũire wa Mũgĩkũyũ wona waingĩra harĩa namba 9 ũtige woni waku hau ũguo na woni ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtiga nĩ wĩgie kĩũria kĩrĩa ũkĩrĩ nakĩo na nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio haha ũguo tondũ tũgũgĩcokereria thutha wa mohoro. Hello Jata. Karibu sana mundu nu. Njitagwo Kĩarie. Ya mũhorera ndegĩtengera. Ndĩramũthikĩrĩria mũgĩtũkundia kĩrĩra. Thank you. Ngeithĩria mũtarani. Wĩna kĩũria hihi ũngĩũria mũtarani? Kenya mbere mũthikĩrĩria ngũmũria. Aya nĩ ngatho. Tuwe thimũ ingĩ mũndũ gĩtũtũ. Tukioe mweheria kĩrĩ na kĩũria 0702171717 nigetha ukorwo ugicokerio kiuria giaku. Hello. Hello. Hi. Kireka boy. Kireka. Boria tarere. Tena andu mekuhaga na kimaguru tondu riri. Tondu tutu itwanjira ati mekuhaga na ithage. Ithage ni ritui na mehaka ki. Ane ngatho. Tugucokerio Kireka. Nĩ ngatho ũcio tagwo Kireka wa Mambo nĩ shabiki woma wa session ya Jata FM. Nĩ ngatho mũndũ ũgwĩtwo Kireka oria atĩrĩrĩ mũtarani witũ atĩ tene andũ mekuhaga magũrũ naki tondũ cio werĩ ameraga mekuhaga na ithage kũgĩciria hau anagacoka akoria atĩrĩrĩ mehakaga ki ũhora takathambe tũke ũhoro wĩgiĩ gwĩkuha. Ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtheria Kairũ nĩ kiugo gwĩkuha nĩ kuga atĩa? Gwĩkuha nĩ kuga thĩinĩ wa magũrũ make rĩ nĩ harĩ na kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ cells, dead cells. Atĩ ngũcĩ iria ikuĩte rĩ tondũ nĩcio tũreta dead cells irutagwo naki. Ũngĩthiĩ rũĩ-inĩ rĩ nĩ ũgũkora mahiga makoragwo na magego, mahiga mena magego tondũ rũu nĩruo rũthiomi rũrĩa rũhũthũ mũno tũmetaga ithatha. Gwĩ kũndũ gwĩtagwo ithage nĩ twarawana gwĩ kũndũ njigua makĩmeta nyaigĩ ona gũtuĩka gwĩ kũngĩ gũkora nyaigĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ. Ũguo ihiga rĩu rĩa gũkuha magũrũ rĩ nĩrĩo rĩkuhagwo narĩo. Nĩkĩ gĩatũma twarie ũhoro wa ihiga rĩu? Gũtirĩ maĩ matahagwo makambata rũgongo igũrũ mũndũ agethambe. Andũ othe methambagĩra rũĩ. Ũguo mahiga mau me rũĩ na ndũgũkua ũinũkie gũtiĩkuhagĩrwo mũciĩ gũtakĩrĩ gwĩthambĩra mũciĩ. Andũ nĩ gũtubĩra matubĩraga hihi kana andũ gwethambagwo rũĩ na nĩ kuoĩkaine iriũko rĩrĩa rĩthambagĩra atumia andũ anja na iriũko rĩrĩa rĩthambagĩra arũme. Na iriũko rĩa gwĩthambĩrwo nĩ andũ anja rĩkoragwo mũhuro wa iriũko rĩa gwĩthambĩra arũme. Mũhuro nĩ kuga kĩanda arũme methambe. Atumia methambagĩra downstream arũme methambagĩra upstream kũrĩa rũgongo na waya methambagĩra gũkũ mũhuro. Hau mũrethambĩra iriũko rĩu rĩ niho harĩ ihiga. Hau niho harĩ ihiga na nĩkĩo tũkoragwo na uga wa Gĩkũyũ atĩ wathambĩirio kariũko kagana tondũ ona irua rĩathiagwo kũu. Wona wathiĩ hangĩkorwo nĩ harũgamĩte maĩ rĩ naho hau nĩho kaga gũthambĩrio rũngũ rĩ inya na ndũ rũngũ rũrĩa ũrũrũ ũcio nĩguo wĩtagwo gana. Koguo nĩ ũndũ wa maĩ mau gũkorwo matithiĩte marũngio ro hau rĩ waruithio rĩ waitĩkĩirwo nĩ maĩ marĩa marũrũ nĩkĩo rero wathambĩirio kariũko kagana ũkĩrũrĩrwo. Nĩ twarawana tondũ tũngĩaria ũhoro wa thage ningĩ nĩ kũrĩ nyeki ĩtagwo mathage ĩthondekaga thira. Nĩ ngatho niĩ njeke ndĩrona cihandĩte thaa 3:02 na rĩu rĩ twambe tũgĩikare nĩgetha nake Nũngari agĩthome mohoro. Yes, na Nũngari agĩtũthomagĩra mohoro ngũririkania ũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa kwa WhatsApp ũkorwo ũgĩtiga kĩũria gĩaku hau ũguo no tũgũka gũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ wona twarĩkia gũkorwo tũgĩthomerwo mohoro. Na ngũririkania no wĩigĩra na airtime kũrĩa kwa Airtime Data and More Limited na njĩra ya kũingĩra kwa M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number ĩkĩra 696960 wetio account number ũgwĩkĩra namba yaku ya thimũ ũgĩcoke wĩkĩre mbeca iria ũrakĩenda kũgũra.
akoragwo nogo wa ngara nawe akoragwo nogo wa ngara nawe uguo ni kuga atiriri